Ni mweri umwe urikitie kuhituka kuma mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ahingura thoko ya Karatina na endia magicokereria mihango yao ya kuonjorithia no mathina no mathiite na mbere na kugumira endia aya. Endia aria maigitwo ngoroba ya thi kuria kwagiriirwo ni gukorwo gukiigwo ngari ni marutite mateta makiuga kuri na heho muno magiteta matirahota kuruta biacara na njira iria yagiriire magitigira maya kurwara mirimu iria yumanaga na heho. Ni ndamuhutia nginya ngu muheshimiwa aigwa barafu iria ndina nginya ndageke no hano barafu uguo no twende at least kugia na change guku basement tondu guku basement gutiakagwo iri thoko ya andu basement yakagwo iri parking ya ngari. Mubuge wa Mathirari Gathi Gachagua kiyukia mateta maya na kuria gavana wa kaunti no Mutahika Higa ekimituki niguo endia aya meherio ngoroba ya thi na maheo haria hagiriire kuona endia aingi ni akuru na maya kurwara atumia aitu na athuri kuo ni magiriirwo tayari ni majithie kugia na thina wa murimu wa pneumonia ni undu wa heho iria iri kuo na angi murimu wa arthritis wa kuigua heho thiini wa mahindi basement iyo ndingiikarika ni tukwenda kwira gavana oke onaruo uria kwahotekeka agia na kahinda ga kwaranĩria na ahuria biacara amenye mathĩna marĩa marĩ kuo nĩgetha amenye ũrĩa agwĩka. Endia ningĩ nĩ maugĩte thoko ĩno ĩgaĩtwo hatarĩ mũbango kuona endia kĩraikũ na mbakĩ maigĩtwo hamwe na endia irio cia kũrĩa ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũtũmĩte maremwo nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩa basement nĩ kũigĩtwo mbakĩ na nĩ wee nĩũĩ mbakĩ ũrĩa mũndũ athimũraga hakuhĩ na mbakĩ. Mbakĩ yagĩrĩirwo nĩ kwenderio kũndũ gũtarĩ na andũ kundu open nigetha muruki ucio ugathii na riera no riu kuria igitwo tora ni ndathii kuno gwathi murango athi muraga na no wiciirie riu kundu kuigitwo mbaki na niguo kwina andu aingi aria marendia na aria maragura kuigitwo mbaki utingihota guikarika ciigie marihi ma guthii bata Gachagua ni oritie thirikari ya Nyeri igerie na guithaguithie marihi maya kuona endia ya makoretwo magiteta kuriha ciringi 10 o riria mundu arenda guthii bata makiuga thogoro uyu uri iguru muno makiria. Ogwo wathika kyo kira kira kirarihio ni kanjuma ita 10 riu ni igana rimwe ni ndathoku maigana rimwe ciothe ngarihira kioro ngainuka itari mutu riu ni ugukora maitu aitu akuba miaka 50 guthii guru ni maguthii guteithia makiria maita 10 maita 10 na 5 riu angirio ciringi 10 athii maita 10 na 5 ni ciringi igana rimwe ria 50 mbeca icio ni nyingi gukira iria thukumite ni ngwenda kuria thirikari ya county na governor witu aikare thi haraka na uria kwahotekeka tondu kaundu kau ni karitu muno marore uria magiguithia mbei uyu kaciringi 5. Kiumia kimwe kirikitie kuhituka endia thiini wa thoko ino ni marutite mateta makiuga cioro cia thoko ino itikinyanĩirio theru uria kwagiriire. Ripotera Kameme TV ritwa riakwo ni Maina wa Mwangi.